Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na nĩ twaingĩra ithaa rĩrĩa ngũkwĩrĩte, ithaa rĩrĩa tũgwetereire, nĩ tondũ ithaa rĩrĩ nĩrĩo tũkoragwo tũkĩgaya kĩrathimo kuma kwĩ mũhunjia ũrĩa ngũrehagĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngagĩtĩĩka mũno nĩ tondũ mũhunjia ũrĩa ũtũgeneire gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, we nĩwe ũnjĩrĩte atĩ ndĩmũrehe o rĩngĩ nĩ tondũ nĩ arĩ gũkũ na akĩmũrathima mũno na akĩaria ciugo njega mũno nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ magereire maũndũ maingĩ mũno ma kĩrumi ona makagerera kĩrumi-inĩ matoĩ kana nĩ kĩrumi-inĩ maragerera na matoĩ marumirwo nũ na matoĩ kĩrumi gĩkĩ kĩambĩrĩirie kũ. Na nĩ tondũ e gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ kĩrumi na ũrĩa tũngiuma kĩrumi-inĩ. No mbere ndaya ngũririkanie atĩ tabarĩra ĩno ĩtagwo Gũkenga Kenga, gũkũ nakuo nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Niĩ na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri ũcio ndĩrakwĩrĩra etagwo Miriam na e haha twĩ nake ahunjagia kũrĩa Membley na nĩ egũtũgeithia na atũgeithie atũtarĩrie harĩa kanitha ũrĩ na agĩcoke atwĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndamwĩra nĩ egũcoka gũkũ rĩngĩ rĩ hihi nĩkĩ Ngai arekĩrire thĩinĩ wake koguo ngũmũnyita ũgeni nĩgetha atũgeithie we mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na acoke atũhunjĩrie Reverend. Mwathani agocwo. Amen. Ĩĩ. Karibu sana. Asante sana. Thengi nĩ tondũ wa gũka gũkũ rĩngĩ. Ĩĩ. Na nĩ ndĩkĩte mũno. Nĩguo. Nĩ tondũ wa gũkwĩhoya ũke thutha wa kwarĩrio nĩ andũ aya manjĩroragĩra. Nĩguo. Na wetĩkĩra gũka. Nĩguo. Nĩ tondũ andũ nĩ aingĩ metagwo na Nĩguo. makarega gũthiĩ. Nĩguo. Koguo wa mbere wamũkĩre ngatho ciakwa. Nĩ ndamũkĩra. Na ngatho cia Gĩkũyũ TV. Nĩ ndamũkĩra. Na Ngai wa muoyo arogĩkũrathima. Amen. Na arathime ona kanitha kũu ũhunjagia. Amen. Na andũ aya nĩ makwendete mũno. Nĩguo. Kũringana na rĩrĩa warĩ gũkũ. Ĩĩ. Na ũkĩmarathima. Nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya mũndũ nĩ wakĩrathimwo mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩguo. Kana gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya mũndũ ũyũ Ĩĩ. ena solution ya mathĩna marĩa makoragwo mang'ũmĩire. Nĩguo. Koguo nĩkĩo ndĩragwĩtire rĩngĩ. Ĩĩ, nĩguo. Na ndĩragĩkwĩra ũke ũthiĩ na mbere gũteithia andũ aya maratwĩrorera. Nĩguo. No mbere ndaya, Ĩĩ. nĩ ngũkũhe kanya gaka Nĩguo. ũmageithie. Ĩĩ. Wona wageithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, Ĩĩ. ũtũtarĩrie harĩa kanitha ũkoragwo, Ĩĩ. nĩgetha tũcoke tũingĩre kĩhunjio-inĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Mwĩroreri wakwa nĩ ndakena gũkorwo Sunday ũmũthĩ ndĩ hamwe nawe. Na nĩ ndakena ona nĩ gũcoka rĩngĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV. Na ha marĩtwa nĩ ngũkũririkania o rĩngĩ o ta ũrĩa ndakwĩrĩte, njĩtagwo Reverend Marianne Wanjirũ na hunjagia itũra rĩa Membley. Ũngĩũka umĩte Ruiru nĩ ũkũhamba ngari ũigwo stage ya KM, umĩte Kahawa West no ũkũhamba ngari ũigwo stage ya KM. Na ngakena mũno nĩ gũcoka gũkũ ona ngaigua ũndũ ũcio wangenia mũno makĩria nĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ngacoka ngakena nĩ tondũ nawe mwĩroreri wakwa nĩ ũrakenire nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũraririe. Na no nyende o rĩngĩ na rĩngĩ ũthiĩ na mbere na kũmamenya ona kũmathingata nĩgetha tuone kĩhonia na Ngai no egũtũrathima. Thengiũ mũno mũtungatĩri, Ĩĩ. na nĩ ndakena nĩ tondũ mũndũ ũrĩa rĩu ũtakuonete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Nĩguo. nĩ akuona na nĩ akũmenya. Ĩĩ. Na nĩ wagĩtwĩra kanitha wĩ harĩa mũndũ angiumĩra handũ heta stage ĩtagwo KM. KM. Nĩ tondũ nĩ njũĩ thutha ũyũ nĩ megũka mũno. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩ gũkũ rĩ, nĩ watũhunjĩirie wega mũno Ĩĩ. na andũ aingĩ mũno makĩaria na makĩndũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ Nĩguo. na makiuga atĩ ona nĩ korwo korwo mathaa maima maingĩ nĩ Ĩĩ. ũngĩathianga na mbere Nĩguo. nĩ tondũ andũ aingĩ mũno nĩ maragerera kĩrumi Ĩĩ. na andũ aingĩ nĩ magũmĩirwo nĩ irumi Nĩguo. citiganĩte Ĩĩ. angĩ marumirwo nĩ aciari angĩ marumirwo nĩ andũ ao angĩ marumirwo nĩ arata na matiũĩ Nĩguo. na angĩ magĩkora kũrĩa maciarĩirwo nĩ kwarĩ kũrume Nĩguo. na ũndũ ũcio nĩ wagĩteithirie andũ aingĩ mũno Nĩguo. ũgĩtũma memenye Ĩĩ. no no nyende mũthenya wa ũmũthĩ ngũhe kanya rĩu tondũ ndikwenda kũrĩa ndagĩka ciaku Ĩĩ. nĩgetha ũnjĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ naguo rĩ ũrenda Ĩĩ. twambĩrĩrie ha Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndakena mũno Makũmbĩ Pilot na ũhoro ũcio nĩ mwega Ĩĩ. na mahinda marĩa ndaumire gũkũ nĩ ndathire na Ngai agĩthugundĩra ũndũ ũngĩ na ngĩrwo nĩ kũrĩ kĩrumi gĩtagwo gĩa thĩ kana kĩrumi kĩrĩa kĩrumagwo mũndũ Ĩĩ. kana gĩthemengo kĩa mũndũ Mhm. na ngĩenda ũhoro ũcio tũwarĩrĩrie twĩ ngwatanĩro Ĩĩ. na nĩ tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22 Ĩĩ. kwambĩrĩria mũhari ũcio wa 30 na nĩ tũgũgĩthoma. Ĩĩ. Jehova ekuuga ũũ, Themenga mũndũ ũyũ, atũũre atarĩ mwana, na atũũre e mũndũ ũtakagĩa na mũnyaka matukũ make mothe, nĩ gũkorũo gũtirĩ mũndũ wa rũciaro rwake ũkona mũnyaka wa gũikaria gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩa Daudi, Ĩĩ. atĩ nĩguo athamakĩre andũ a Juda o na rĩ. Mwĩroreri wakwa, ũngĩtuĩria ũhoro wa gĩthemengũ gĩkĩ gĩa thĩ, gĩatwaranaga na gĩthemengũ kĩrĩa gĩatũraga gĩa tĩri. Na mahinda marĩa warumwo nĩ kĩgongona gĩa kwanyu gĩa tĩri, ũkaga ũkarekererio rĩu thĩ nĩgetha nayo ĩgũthemenge na ĩkũrume. Na mahinda marĩa warekererio kũrumwo nĩ thĩ, ũkoraga rĩu ona tĩri ũrĩa ũrakinyanga ndũrĩ kĩene, ona ndũrĩ kĩndũ ũngĩgwatĩra. Na ũngĩthoma hau igũrũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, we thĩ ĩno, na ĩgacokera rĩngĩ o we thĩ ĩno, themenga mũndũ ũyũ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mahinda marĩa thĩ yarekererio moko-inĩ maku, ona wĩ mũndũ kana ũhana atĩa, thĩ ũkaga ĩgakũnina na ũgathira. Nĩ tondũ kĩhumo kĩrĩa gĩa kwanyu gĩathemengwo rita rĩa mbere, kana tĩri wa kwanyu warumwo rita rĩa mbere, mũico waguo ũninagĩrwo rĩu tĩri-inĩ. Gĩthemengũ gĩkĩ kĩanengerwo mũtũrĩre waku, gũtirĩ wĩra ũngĩgĩa, gũtirĩ maciaro ũngĩciara, mwĩroreri waku gũtirĩ handũ ũngĩkinya, ona ndũngĩona mũnyaka nginya gũkua gwaku. Nĩ tondũ mahinda marĩa rĩu kĩrumi gĩa kuma na thutha gĩoka kĩagĩa mbere, kĩanji gũthemenga rĩu tĩri, tĩri naguo wagĩa na mũgambo ũngĩ wa kwaria, ndũrĩ na thayũ rĩngĩ. Ndũngĩendeka, ndũrĩ handũ ũngĩikara, ndũrĩ kwanyu ũngĩgĩa, ona ndũrĩ mũciĩ ũngĩgĩa, nĩ tondũ ndagĩka ya mũico thĩ tondũ nĩ yaumũkania, we nĩ wathira. Na mũndũ angĩregwo nĩ thĩ, aregagwo nĩ indo ciothe. Na nĩkĩo Jesu Kristo akua mũtharaba-inĩ rĩ, ona akua atũkuĩra na thakame yake yothe rĩ, yaitĩkirio haha thĩ nĩgetha ĩtwehererie kĩrumi gĩkĩ. No andũ nĩ maregire nao gwĩkũra na indo cia moko mao. Na nĩkĩo ũrakorwo na we wĩ mũtungatĩri, ona we wĩ mũhunjia, ona we wĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ, ũtarĩ handũ wĩnyitĩrĩire kĩrathimo nĩ ũndũ wa kĩrumi gĩkĩ gĩa tĩri, ona ũgĩe na mbeca, ona ũtonga wĩigana atĩa, ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weyũria mũndũ wa Ngai, wagĩa indo nyingĩ rĩ, cithiĩ igathira nĩkĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weyũria mũtũrĩre waku wahana ta wathakara rĩ, ũthiaga ũgacoka thĩ nĩkĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũrona mũndũ agĩte makari makeyara raini, agĩte mabiacara makeyara raini, agĩte maburoti makeyara raini, magacoka magoka makagwa biũ. Nĩ tondũ wa kĩrumi gĩa kuma kũrĩa waciarirwo, kĩrumi kĩrĩa kĩambĩrĩirio na Adamu, na kĩrumi gĩkĩ kĩa gũthemenga gĩa tĩri. Na mũndũ wothe wĩna gĩthemengũ gĩa tĩri gĩtwaranaga na roho wĩtagwo wa ũthaga. Mwĩthaga ndarĩ mũnyaka onaga, tondũ thĩinĩ wake gũtũraga na irumi. Na mũndũ ũcio wĩ thakame ya ũthaga kana mwĩthaga yumanaga na rũciaro rwa kwao. Koguo mũndũ ũcio no ũngĩtũra ũmũgeretie ndarĩ ũndũ angĩka. Na nĩkĩo Ngai arandeithire anjĩra atĩrĩ, reke tũteithie andũ aya nĩ tondũ nĩ merigirwo manjie gwĩtaũkwo. Mũndũ oe tĩri wa kwao aũtware nĩgetha ũrutĩrwo kĩgongona. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũtetera kuma rũciaro rwaku rwa mbere. Nĩ tondũ maandĩko nĩ marauga atĩrĩrĩ, ngũruma nginya rũciaro rwaku rwa kana. Na nĩho Ngai arakinya handũ akarakara. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ya Kaini ĩgoka ĩkumĩte thutha ĩkarumithia rĩu mũtũrĩre nginya wa rũciaro rwaku. Makũmbĩ andũ marathira nĩ mĩrimũ, andũ marathira nĩ accident, andũ marathira nĩ gũikĩrio matũhũhũ. No tondũ nĩ warigirwo nĩ werigirwo makĩria rĩ, ũndũ ũyũ ũgoka ũgakũrĩa, ũgagũcokio tĩri-inĩ ũrĩa. Nĩ tondũ gĩthemengũ gĩkĩ nĩ kĩrauma na thutha. Na nĩkĩo maandĩko marauga atĩ thĩinĩ wa Jeremia, we thĩ ĩno, themenga mũndũ ũyũ, tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ kĩene, mũndũ ũyũ arumirwo kuma kwao, mũndũ ũyũ ndarĩ handũ angĩkĩra, na ũhoro ũgoka ũgathira. Mũndũ akaumagara na njĩra, ũgathiĩ na ũkegwatĩra maũndũ mathaka mũno, ũgathiĩ ũkegwatĩra mũciĩ mũthaka mũno, no wanina mĩaka ĩna, roho ũrĩa ũkanjia kwaria wa kwanyu, ũgoka ũkumĩte thutha, nĩ tondũ mamu wanyu ndahikire, kana baba wanyu ndahikanirie, kana kũrĩa waumĩte ũkĩhumo gũtirĩ na njĩra, ũgoka ũkegwatĩrwo nĩ thakame ĩrĩa, ĩgatukanio rĩu na gĩthemengũ gĩkĩ, we ũgathira, ũkaga kĩene. Ũgakorwo mũtũrĩre waku nĩ waharagana, gũtirĩ njĩra rĩu ũngĩgĩa, ũtonga waku nĩ watuĩka wa tũhũ, na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ marecuria. Mũndũ akeyagĩra kĩene, andũ magatũra na ndawa cia kũrebia, ciana ciaku igatũra itarĩ na kũrĩa irĩ, ũgakinya handũ ota ũrĩa ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, mũgetha visa, mũgetha passport, no itingĩkinyũkia nĩ tondũ wa gĩthemengo kĩrĩkũ? Rĩu mũndũ ũyũ tondũ nĩ arumirwo nĩ tĩri, rĩu nayo thĩ nĩ yamũthemenga, koguo nĩ aga kĩene. Ona koguo rĩu ndarĩ handũ hangĩ angĩkĩra. Mwathani agocwo. Amen. Muthenya wa umuthi mwiroreri wakwa, muthenya wa umuthi wa Sunday, nĩ ingĩenda tu wĩte kamũcemanio, ũmenye kĩhumo gĩaku, ũmenye nĩ atĩa ũngĩka, ũke tũrute magongona maya, twamũrithane na gĩthemengũ gĩkĩ, twamũrithane na maroho maya, nĩgetha nawe ũtwarane na makinya ma Ngai. Ikuũ nyingĩ ũrona mũthenya wa ũmũthĩ ti cia Ngai, nĩ cia maroho maya maumanĩte na kĩgongona gĩa tĩri. Maũndũ maingĩ ũrarora mũthenya wa ũmũthĩ nginya bũrũri-inĩ, andũ matũraga na mĩrimũ ĩno ya cancer, ti ũhoro ũngĩ, nĩ tondũ wa gĩthemengũ gĩkĩ. Na kĩhumo nĩ tĩri. ũhoro-inĩ ũyũ tondũ andũ nĩ magire njĩra, andũ makĩrigwo megũthiĩ rũgũrũ kana itherero. No na twahunjia tũrĩ ahunjia, tũrerĩra andũ irathimo. No rĩu ũmũthĩ ũyũ ndĩra andũ mũndũ nĩ ekũre aume thĩna-inĩ ũrĩa, ũrengwo rũrĩra rũrũ rũtige gũgũbuata nĩgetha gĩthemengũ gĩkĩ gĩtikone handũ ha kũingĩrĩra. Amen. Mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, tua cira waku na ngoro yaku, tiga kũreka mũciĩ waku rĩu ũthire, tiga kũreka rĩu wone atĩ atĩ rĩu mũrango nĩ wahingwo. Mĩrimũ ĩngĩ na ĩngĩ, ndĩrathiĩ ndĩraroria mũtumia ũngĩ ararorire hĩndĩ ĩngĩ oro ũguo, mũrimũ wa cancer na ũrathiĩ na ũramũnina, araumagara mwana wake ararwara nĩ kĩũndũ o ta kĩu, bamĩrĩ ĩkauma na thutha na matũhũhũ, mũciĩ ũrahingwo ũtarĩ kĩene nĩ tondũ wa gĩthemengũ kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Na mahinda marĩa mũndũ ũyũ arumirwo erirwo atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo mũndũ ũcio nginya rũciaro rwake rũtirĩ hĩndĩ rũkona mũnyaka. Mũndũ ũcio mahinda marĩa wagĩa rũciaro rũtirĩ handũ rũthiaga rũkenyitĩrĩra, nĩ tondũ ona rũgai rwa mbere rũtionaga, kana nĩ rũgai rwa kerĩ rũtionaga, nĩ tondũ rũciaro kana kĩhumo kĩrĩa gĩa kĩrumi nĩ kĩragũbuata we mwenyewe. Koguo ona ndũrĩ na mũnyaka, wambire ũkĩagithio riri, ũkĩaga gwĩtĩkĩrĩka, ũkĩagithio kĩene, ũkĩaga handũ ũkwĩhanda. Mũndũ ũcio na rũciaro rwa nda yake rũtingĩoneka, tondũ ambire akĩrumwo. Na nĩkĩo maandĩko maugaga thĩinĩ wa Isaia 54 atĩ ũthata ũcio wĩnaguo nĩma nĩ ũgũkinya handũ na nĩ ũgũthira, no no nginya ũkinyũkithie makinya nĩgetha ũhote gwĩteithũra. Makũmbĩ ũmũthĩ ũyũ andũ marathira, kana mũndũ akahingĩrwo mũrango nĩ tondũ wa kwaga rũciaro, no we ndũrĩ na thĩna, ona mũciari waku ndarĩ na thĩna, no harĩa nĩho hena thĩna, harĩa kĩhumo. Menya harĩa umĩte. Wakũrwo rũhoro-inĩ ũyũ rĩ, ona rũciaro rwaku nĩ rũgũtherema, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgĩa na ũthata na ndũrĩ na kĩhumo, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgĩa na thĩna na ndũrĩ na kĩhumo. Na nĩkĩo ndagĩka ya mũico thĩ ĩrerwo rĩu ĩkũrume na ĩgũthemenge, nĩ tondũ rĩu nĩ wathirire, rĩu ndũrĩ harĩa werekeire, rĩu ũhana ta mũndũ wĩ mbĩrĩra-inĩ, ũhana ta mũndũ rĩu ũtigĩtio mĩhũmũ tu, ũhana ta mũndũ rĩu ũtangĩona ona njĩra, nĩ tondũ wa gĩthemengũ gĩkĩ. Na nĩho ndakwĩra rĩngĩ mwĩroreri wakwa, mũndũ ũyũ wĩtagwo mwĩthaga, mahinda marĩa arekererio ũroho-inĩ ũyũ wa wĩthaga, ndarĩ ũndũ angĩka, na nĩkĩo arathemengeka rĩu na ihenya. Mũndũ ũyũ wĩtagwo nake mũndũ wa kuohwo, kana mũndũ wa gũthemengwo na tĩri, hatirĩ handũ angĩkĩra, kana gũtirĩ njĩra angĩona, o gwata rĩrĩa rĩu ta maũndũ maya mamweherere. Na nĩkĩo ndoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũteithanie nawe mwĩroreri wakwa, o tũthiĩ na mbere na gũthingata ũhoro ũyũ nĩgetha ũgwĩkĩrĩre hinya, tũthiĩ na mbere na gũthingata ũhoro ũyũ nĩgetha twethane, tũteithanie nĩgetha ume nduma-inĩ. Mũtungatĩri, kwĩna andũ maratwĩrorera, na andũ kwĩna andũ amwe ao mathiũrũrũkĩte kũndũ gũtiganĩte, atĩ mũndũ andĩkagwo handũ, nĩonaga wĩra mwega mũno, no andĩkwo handũ ũgakora atĩ araikara mĩeri 3, ũkaigua anga nĩetĩrwo handũ hangĩ, kana hihi nĩathiĩ kũria kũndũ kũngĩ, na agathiĩ mĩeri ĩngĩ 3, rĩu arutĩte mawĩra makĩria ya 10, no gũtirĩ handũ akindagĩria. No arora rĩ, tondũ kũrĩa arathiĩ rĩ, arathiĩ tondũ nĩ araigua nĩ ta kwĩna mawega gũkĩra kũrĩa aima. Ũkona mũtũrĩre wake ndũracenjia. Hihi Gĩkĩ nĩ kĩagago, na kĩagago kĩ nĩ kĩrĩ kĩhumo. Na ngũcokie thutha hanini ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩtwo rĩtwa rĩrĩa waheirwo nĩ mamu wanyu rĩ, ũrĩrore thutha rĩ, nĩ ũkuona thĩna warĩo. Tondũ rĩgũka narĩo rĩgũbuatĩte, tondũ nĩ rĩagire gũtigithũkanio. Mũndũ ũyũ araga kĩndũ gĩtagwo riri. Kuma mahinda marĩa aumĩra kũthiĩ gwetha wĩra rĩ, roho ũrĩa wa gĩthemengũ nĩ umanĩte nake thutha. Na nĩ waga mũndũ wa kũmwehereria mbere yake. Koguo ũrathiĩ ũkehanda mbere, ũkaga kĩene. No wĩra ndũrĩ na thĩna, we nĩwe wĩna thĩna. Ũka ũtigithũkanie na kĩgongona gĩa tĩri, ume thĩna-inĩ ũyũ nĩgetha wĩgwatĩre wĩra. Nĩguo. Na oho nĩ kũrĩ, ona nĩ ũkoraga bamĩrĩ, ũgakora mũthuri na mũtumia nĩ mendanĩte mũno na makĩhikania, nĩ mahikania mena indo. No ũgacoka ũgakora he kaũndũ ka marũmĩrĩra. Ũkona rĩu nĩ hĩndĩ mũthuri abutwo wĩra, kana hihi okorwo nĩ kabiacara kararĩho nĩ gathira. Matiratigana, mena wendo mũno, no rĩu makona thĩna, makona thĩna, ona mararĩ nyũmba ya ngiri 20 kana nyũmba ya ngiri 15. Ũkaigua macokio thĩ, macokio thĩ nginya nyũmba ya rĩngĩ ciringi 500, kana nyũmba ya ciringi 1000. Na nĩ njũĩ kũrĩ na aingĩ maratwĩrorera magereire maũndũ ta mau. Na nĩ tũrenda tũmateithie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa hihi mũndũ angĩka, angĩkorwo hihi wanekora kaũndũ-inĩ ta kau, kana hihi mũthenya wa ũmũthĩ wĩ kaũndũ-inĩ ta kau. Andũ aya manyitana marĩ andũ erĩ, na nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩ ũtiganu. Maingĩra gatagatĩ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo wendo. Mũciĩ wa mwanake rĩ, warĩ na kĩrumi atĩ andũ aya matikahikania mathereme. Naguo mũciĩ wa mũirĩtu rĩ, warĩ na kĩrumi gĩa tĩri atĩ mũndũ ũyũ ndagakindĩria gwake na thayũ. Na nĩ manyitana andũ aigana. Roho ũyũ ũka ũkahũra rĩu indo ciao, makahana ta mathira. Nĩgetha macoke thutha methe kĩhumo. Koguo tĩri ũyũ nĩguo ũraiyĩra indo, tondũ nĩ wagire gũtigithũkanio. Na woka waiyĩra rĩ, ũreka rĩu kĩndũ gĩkĩtagwo gĩthemengũ. Inyuerĩ mũkaga riri. Ona mũrarĩ na ũtonga mũnene, ona mũrarĩ na manyũmba mũrarĩhagia, ũkona andũ nĩ manjia kuma. Ũrarĩ na handũ wandĩkĩtwo kawĩra ona wĩ mũthuri, ũramenwo oro ũguo tũhũ. Mũtumia waku ũkohe handũ arathiaga kawĩra, ũgakora nake nĩ ameneka oro ũguo tũhũ. Mwanyitana andũ aigana? Erĩ. O mũndũ ena kĩrumi gĩa kwao, ũrĩa ũngĩ ena mũgiro wa kwao. Maũndũ maya moka manyitana, magatuĩka kĩndũ gĩtagwo ruo na maithori. Nĩ tondũ inyuerĩ mũrĩ andũ arume, na nĩ mwagire mũndũ wa kũmũruta kĩrumi-inĩ gĩkĩ. Na nĩkĩo ũrona ũguo rĩu ciũria icio ũraigua mũrori wakwa akĩũria, atĩ mũndũ angĩka atĩa? Ruta igongona rĩa kwanyu. Rĩgũtigithũkania na roho ũyũ, nĩgetha kĩng'ũki gĩtige gũgũbuata. Tondũ andũ aya wona mendana rĩ, ithe matikũgĩa rũciaro. Rũciaro rũrũ rwa mbere rĩ, rũtionire mũnyaka na rũtiarathimirwo. Koguo nao matirĩ hĩndĩ makarathimirwo ciana ciao. Koguo nĩ macoke thutha, manjĩrĩrie harĩa hambĩrĩirie, tĩri ũyũ ũtige kũmaruma. Na kũrĩ pastor ũngĩ ndĩraririkana wanjũrĩtie akĩũria, akĩnjũria nĩ tondũ andũ anga nĩ mamenyerire mũno kũhenio. Na magakorwo nginya nĩ ũrakora nginya atungatĩri angĩ nao matirũgamĩte wega. Koguo nĩ maramenya nĩ ma hena kĩrumi, no handũ ha gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha matigithũkanie acirika ao na kĩrumi rĩ, nĩ ta kũmahũthĩra maramahũthĩra, kana makamahũthĩra indo ciao, no ũgakora matireka ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu nĩguo mũtungatĩri ũcio anjũragia atĩrĩrĩ, hihi rĩ, nĩ atĩa tũngĩra andũ aya maratwĩrorera rĩ, nĩ atĩa tũngĩmera metĩkie na nĩgetha makorwo mena imani atĩ ndoka kwĩ mũhunjia ũyũ, niĩ nĩ ngũrathimwo na ũndũ ũcio, na ũndũ ũcio nĩ ũgũtiga kũnyuma thutha, na kĩrumi nĩ gĩgũthira, na tĩri ũrĩa ndĩrakinyanga nĩ ũkũrathimwo. Nĩguo. Mũtungatĩri ũyũ namba ĩmwe rĩ, ũyũ ũrakũrathimithia rĩ, ta rĩu mũtungatĩri ta ũyũ Reverend Miriam rĩ, ambaga agatigithũkanio na kĩrumi we mwenyewe, agakorwo atarĩ na mũndũ wĩna thahu na mũgiro. Agakorwo atarĩ na mũndũ wĩna kĩrumi. Koguo thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo gwĩtĩkĩrĩka. Ona maitho-inĩ ma andũ aya, namo maroho make na ma mũcirika nĩ megũthiĩ ma connect. Manyitana harĩa megũthiĩ kũnyitanĩra rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũkũgĩa na njĩra. Nake mũndũ ũyũ ũrenda kwarĩrio nĩ mũtungatĩri rĩ, we thikĩrĩria mũtungatĩri tondũ nĩ egũgũtarĩria na makinya. Tondũ mũtungatĩri ndarĩ haha nĩgetha akũnine, e haha nĩgetha agũteithie. Nao andũ makĩhana ta manyita indo ciao, makĩhana ta mana atahunjia maragĩbatara maũndũ manene, no mũndũ ũyũ e haha nĩgetha arũgame na kĩgongona, kĩgongona kĩrũgame nawe. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kĩgongona na mũruti wa igongona na igongona cititiganaga. Kuma hĩndĩ marĩa mwĩroreri wakwa, mũtungatĩri wakwa gũikaria thĩ, menya ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kwĩyenja igoti. Na nĩkĩo mũtungatĩri e haha nĩgetha agũtigithũkanie, ũhote gũkinyũkia ikinya rĩrĩa rĩngĩ, mũciĩ waku ũthereme, mũciĩ waku ũgĩe indo, kũgĩe na wendo na kũgĩe na ngwatanĩro. Na ũgakora o rĩngĩ mũtungatĩri, mũndũ nĩ arĩ mwĩhokeku mũno kanitha-inĩ, na nĩ etĩkĩtie mũtungatĩri wake mũno, no kũrĩ kaũndũ gekĩkire, agĩkorwo atĩ he kaũndũ ahĩngwo, kamũhĩnga kanitha-inĩ, na rĩu nĩ oiga niĩ ona ndigacoka gũthiĩ kanitha rĩngĩ. Ona ndiendaga kũigua mũhunjia handũ. Ndiũĩ kana gĩkĩ hihi no kĩrumi, kana mũndũ ũcio rĩ, amba ahĩngwo kanitha-inĩ, na kanitha ĩno athiĩte gwetha ũteithio. Na tondũ mũndũ ũyũ no muohe rĩ, na roho ũyũ no ũramwarĩria umagara nĩgetha ndũkohoke rĩ, matiratwarana na maroho marĩa me kanitha-inĩ. Tondũ mũhunjia ti muohe, no we wĩ muohe. Na tondũ nacio ici nĩ ngoma cirakũbuata cia kũrĩa gwa tĩri wa kwanyu, cigakwĩra rĩu ndũbatiĩ gũikara haha. Nĩgetha ndagĩka ya mũico ĩgakwerekeria kaburi. Thamiri yaku ĩgakorwo ndĩrĩ muoyo, ũkaumagario nĩ roho ũcio. Ũgathondeka mũhunjia nĩwe mũru, kĩgongona nĩkĩo kĩũru, no we nĩwe ũtarĩ ũretaũkwo. Koguo ũndũ ũyũ ingĩra mwĩroreri wakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ambe etaũkwo, na arekage thamiri yake ĩkaruta wĩra ĩ muoyo, nĩgetha aingĩrĩre harĩa mũhunjia ti kuona mũhunjia tarĩ we mũru, no thĩiniĩ wake nĩwe wĩna kĩũndũ gĩa cioho. Na kĩoho gĩkĩ kĩramũbuata kuma o kwao. Na nĩkĩo maandĩko mariuga atĩrĩ, mahinda marĩa waciarirwo, ndwathambirio na tama, ndwathambirio na cumbĩ, nduohirwo na tama, ona gũtirĩ mũndũ wakũrengire rũrĩra. Koguo mũndũ ũyũ oka aingĩra kanitha ahana tona maũndũ merũ, arega gũthingata kĩrĩra he mũtungatĩri nĩgetha ambe emenye. Na nĩkĩo roho ũyũ ũrathiĩ ũkaga gũtwarana, tondũ mũtungatĩri ti muohe, no we wĩ muohe. Na kĩrĩa ndĩranyita nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Lazaro akĩriũkio, hĩndĩ ĩrĩa etirwo kaburi-inĩ nĩ Jesu Kristo rĩ, Nĩguo. erirwo Lazaro ũkĩra. Nĩguo. No nĩ harĩ ciugo Jesu Kristo arũmĩrĩirie. Nĩguo. Nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ maretwo mũno, magetwo nginya ũtungata-inĩ, magetwo nginya gũkorwo atĩ nĩ marũgamĩrĩire handũ, Nĩguo. kana magetwo nginya mũndũ kana akarathimwo mũndũ akagĩa na wĩra, Nĩguo. mũndũ agetĩrwo wĩra mwega, Nĩguo. no ũkona wĩra mũndũ ũyũ nĩ ararĩhwo wega na nĩ ena mbeca biũ, no warora warora ũguo maũndũ marĩa mamũrigicĩirie ũkona ti ta harĩ ũndũ ũroneka ekĩte. Na niĩ ngĩcoka maandĩko-inĩ rĩ, Jesu Kristo nĩ arũmĩrĩirie ciugo akiuga atĩrĩrĩ, muohorei na mũreke athiĩ. Hihi no gũkorwo nĩ gwĩtwo twĩtagwo tũgetwo kanitha-inĩ, tondũ hihi ahunjia nĩ marenda o kanitha ciao cingĩhe cingĩhe andũ, no makarega gũkuohorithania na ndĩra cia kwanyu na Nĩguo. kĩrumi kĩrĩa warumĩte. Nĩguo. Jesu etire Lazaro na agĩũkĩra. Erire andũ acio atĩrĩrĩ, muohorei matama maya. Matama marĩa marĩ na Lazaro rĩ, nĩ marĩa mwĩrori wakwa ena mo mũthĩ ũyũ. Wĩna kĩrumi. Kĩrumi gĩkĩ gĩa gũikĩria kĩndũ gĩtagwo kĩmene. Kĩrumi gĩkĩ gĩa gũikĩria kĩndũ gĩtagwo thĩna. Kĩrumi gĩkĩ gĩa kũrehe kĩndũ gĩtagwo ũthata. Kĩrumi gĩkĩ gĩa gũtwarĩrĩria mĩnyaka yaku ndũrĩ hĩndĩ ũkamĩgwatĩra. Mau nĩmo matama marĩa Lazaro erirwo ohore. Ahunjia marakwĩra ũhoro matama, no nĩ irumi ici cia kwanyu wĩyohorithanie nacio, itige gũtũra igũbuatĩte, nĩgetha waimĩra maitho-inĩ ma mũingĩ rĩ, wĩ mũndũ. Wohorwo matama maya marĩ ma Lazaro rĩ, kana wohorithanio na mĩhĩndo ĩno ya kwanyu rĩ, nĩ ũkũhota kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Na nĩkĩo maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Lazaro, Jesu erire Lazaro atĩrĩrĩ, atĩ ũkĩra tondũ nĩ gũkoma ũgũkomete. Na akiuga ndwari ĩno ti ya gũkua, nĩ ya kũgocithia Ngai. No thĩinĩ wake matama marĩ maingĩ. Nĩkĩ gĩatũmire ere andũ acio moe matama? Nĩ tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩohete mũndũ ũyũ ti kĩndũ gĩa kawaida. Nĩguo. Koguo nawe mwĩroreri wakwa, kĩrĩa gĩkuohete ti kĩndũ gĩa kawaida, no nĩ kĩndũ ũngĩhota gwĩkũra ume nduma-inĩ ĩrĩa. Nĩ tondũ ndakwĩra o rĩngĩ na rĩngĩ, tĩri ũyũ waciarĩirwo, ona tĩri ũyũ ũkũragĩra, nĩguo ũtũmĩte we mwenyewe wage kwĩyũmba na gũtuĩka kĩndũ rĩngĩ. Na ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie rĩrĩ na hagũtua matua, hagwĩtuĩra matua, tondũ mũndũ ũratwĩrorera rĩ, nĩ itua atuire rĩa kwĩrorera Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Na he handũ hangĩ Jesu Kristo ari kana na akariũkia rĩ, nĩ karĩ na mĩaka 12, kana ka mũndũ wĩtagwo Jairo. Nĩguo. Akariũkia rĩ, Nĩguo. akiuga atĩrĩrĩ, kaheo irio karĩe, na maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ karĩ kagima, akiuga karekwo gathiĩ, nĩ tondũ karĩ kagima. Hihi andũ aya no tũmere atĩ nĩ magimarĩte, no metuĩre itua, nĩ tondũ no makorwo nĩ maiguaga ĩĩ nĩ harĩ kaũndũ kangiaga, no agakorwo hena andũ angĩ mena ũtari ũtarĩ mwega, Nĩguo. maramwĩra ĩhĩ wathiĩ kũrĩ ahunjia nĩ gũkũhenia megũkũhenia, Nĩguo. wathiĩ kũrĩ ahunjia matingĩgũtigithũkania na maũndũ mau, na ũgakora nginya mũndũ atarwo athiĩ kũrĩ aganga. Hihi no ũbatiĩ no tũmere atĩ nĩ magimarĩte agwĩtuĩra matua? Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mũrori wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rwa kiumia kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa wĩnakĩo nĩ gĩaku, na thĩna ũrĩa wĩnaguo nĩ waku. Tiga kwamba kũrora mũtungatĩri kana nĩ ũkũmũhe kĩndũ kĩu gĩaku. Ta atĩ rora na ũke na wĩtĩkio wa atĩrĩrĩ, ũrĩa ngwĩka nĩ ũkũndeithũra. Nĩguo. Tondũ ũtarĩ na wĩtĩkio ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Na korwo mwana ũcio na nyina wa mwana wa kana gaka Njiru ndarĩ na wĩtĩkio rĩ, onako gatingĩariũkire. No magĩta Jesu nĩ metĩkĩtie mwana ũyũ nĩ ekũriũka. Koguo nawe mwĩroreri wakwa, mahinda marĩa wathiĩ kwĩ mũtungatĩri, wathiĩ na wĩtĩkio ũmwe, atĩ nĩ ngũthiĩ kũhingĩria ũndũ ũyũ, tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũitĩrĩrie maguta wa Jehova, nena hinya na wathani wa gwathana, ũndũ ũyũ ũkinye nginya matu-inĩ, akũrumĩre roho ũyũ, na nĩkĩo rĩtwa rĩrĩ rĩhanda mũtungatĩri, na nĩkĩo rĩtwa rĩrĩ rĩhanda ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Koguo rĩ, andũ nĩ matige kũhũthia kana kũhana ta mangĩnyarara, metĩkĩre kwĩhanda na kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ ũgũka na nĩ ũkwĩhanda na kĩgongona gĩkũre, nĩ ũkwĩhanda na mũndũ ũyũ mũtungatĩri wa Ngai nĩgetha ahote gũgũtungatĩra. Na thĩinĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii moigaga atĩrĩrĩ, athĩnjĩri Ngai mahetwo indo cianyu nĩgetha mehande nacio. Nacio indo icio ũroka kũruta nacio kĩgongona rĩ, cigũka irũgamĩrĩre kĩgongona. Koguo mahinda marĩa waiga kĩndũ gĩkĩ kĩgongona-inĩ, nĩ kĩragũtetera nginya matu-inĩ. Koguo Koguo muthenya wa umuthi kiria ukurehe no kwihanda nakio gigugutetera nginya matu-ini. Utige kurora giguthie mwena uriku kana mwena uriku tatuka na witikio uyu, na nikio urerwo wina magego wi mugima. Koguo undu uria ungihota gwika ureka tondu wi mugima. Andu riu ni makurire kiroho na thina uria winaguo wa miaka 20, thina uria winaguo wa miaka 10, thina uria winaguo wa miaka 5 ukuninwo ni tondu wa nginya witikio waku. Na nikio urona ugima waku wa kiroho ni ugutindikiriria he kigongona, nakio kigongona giatua kurutwo ni gigukuohora ni tondu wa nginya witikio uria winaguo. Nigetha tuhoe he handu hangi ngwenda tuhutie o hanini ni tondu wa hau wagweta ha kigongona, ni tondu maundu maria andu aya mamarituhiire ri no mecirie hihi ni utari wa andu kumateithia kana andu aria me iguru riao kana andu aria mamandikite, no ni ati maundu maya ri no mathirire kigongona-ini tondu kihumo kia maundu maya ni kirumi na ni kirumi gia tiri, koguo kuria makinyaga gukorwo gwikurume, na nigetha tiri uyu urathimwo ri mundu no atwarire thina wake kigongona-ini. Ndaririkana mundu gwitwo Hana, thina wake eciragia ukuninwo ni muthuri wake, no kwi hindi atwarire thina wake kigongona-ini akira Ngai atiriri, ndoka gukuririra na wahe kana ndakwira ati ni ngagucokeria gature nyumba-ini yaku. Na riria Samueli aciarirwo ri ndagicokirio nyumba-ini ya Ngai. Ndacoka ndaririkana he mutumia umwe wahoirwo akigia kana ni ndungata ya Ngai Elija, na agia kana ri ni akiire ndungata ya Ngai gitanda, kana kau ni gacokire gagikua. No gakua ni mandiko moigaga atiriri ati akoire agithie agigakomeria gitanda kiu athondekeire mundu wa Elisha. Elisha agakomeria ho ri niho Elisha okire na agikiaria ciugo na kana gakiriuka, ni tondu kiu nikio kigongona kiria athondekete. Niguo hihi ri ni wega mundu akorwo na kigongona na anyitie kigongona giake nigetha atwarage mathina make. Uguo niguo kuri muthi uyu mundu witagwo Eli ri aturaga arutaga magongona kigongona-ini nigetha Ngai akamuhe kana Samueli. Koguo kindu kiria kurugama nakio gi kigongona nikio gigutuma ugie kirathimo. Koguo ni uke na kiria gi giaku urutirwo igongona kigongona-ini giguteithura nigetha ume thina-ini. Number 2, mundu witagwo Job aturaga arutagira ciana ciake igongona. Koguo igongona ri nĩrĩatũmire nginya ciana ciake igateterwo. Koguo mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi kiria uguka nakio gĩke igongona na tĩri ũyũ wa kwanyu ũgũka ũrutĩrwo igongona kigongona-inĩ gĩkuohore mĩnyororo nigetha ũhote kwĩgwatĩra kĩrathimo. Nĩguo. Thengiũ mũno mũtungatĩri, ndĩronio tũtigĩtie ndagĩka 4 na rĩu ndagĩka icio 4 nĩngwenda tũkĩmaririkanie ũrĩa mangĩũka kanitha-inĩ, tondũ no nyende moke ũmahe ũhoro ũcio kanitha-inĩ, na ningĩ tũririkanie service cianyu cia mĩthenya ĩno ĩngĩ gatagatĩ ka wiki nigetha mũndũ angĩenda gũka ũtungata-inĩ oke. Koguo nĩngwenda ũtũririkanie rĩngĩ harĩa kanitha ũrĩ, na oho nĩũgũtũhe namba ya thimũ na nigetha tũkĩrĩkie na mahoya. Nĩguo mwĩroreri wakwa nĩ ndakena nĩ gũkorwo hamwe nawe rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, na nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ Gĩkũyũ TV, na o rĩngĩ nĩ ngũkũririkania marĩtwa makwa, njĩtagwo Reverend Miriam na hunjagia na kanitha wĩtagwo Bethsaida harĩa KM ũthiĩte Membre. Na nĩ ndakena he kiugo ngũgũtigĩra ngwĩra ndũkende gũtuĩka mũũri ona kana ndũkende gũtuĩka mũndũ ũgũteo, ĩndĩ ũka nĩgetha Ngai akũrathime na agũtegũrĩre mĩtego. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ngũheana namba yakwa rĩngĩ ya thimũ nĩ 0708 727 188, 0708 727 188. Na mahinda marĩa ndungataga nĩ mũthenya ta wa kerĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na mũthenya wa kana kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, naguo Sunday nĩguo tũrutaga magongona Sunday ta ya ũmũthĩ. Na ũngĩenda tũcemanie twanjagia service mũthenya mathaa ma thaa 4 tũkarĩkĩria mathaa ma thaa 8, na nĩ ndakũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũcemanie kĩgongona-inĩ, na Ngai nĩ akwendete. Nĩngũgeithia kĩgongona kĩa Bethsaida, ashirika a Bethsaida, atungatĩri a Bethsaida, ona nĩ ngũririkana bamĩrĩ itũ mami na ciana citũ, ona nĩ ngũririkana andũ arĩa manyitĩte ũgeni kana andũ arĩa mananyitĩrĩra maũndũ-inĩ maya. He mũthuri nyendete mũno wĩtagwo Isaya, na he mũthuri nyendete mũno wĩtagwo Robert, na ngakena mũno nĩ gũkorwo hamwe nao. Na nĩ ndacokia ngatho. Thengiũ mũno. Ona niĩ ndacokia ngatho o rĩngĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, nĩ tondũ maũndũ marĩa andũ aya mareciria, andũ aya maratwĩrorera rĩ, ona mũndũ aikarĩte hau ona ndarĩ areciria gũthiĩ kanitha, no kwambĩrĩria thaa ici nĩ mareharĩria nĩgetha moke kanitha-inĩ, nĩ tondũ nĩ mamenya atĩrĩrĩ, nĩ harĩ kĩhumo, nĩ harĩ kaũndũ kahanĩkire harĩa kĩambĩrĩria, no mũndũ ũcio ndamenyaga. Koguo atũraga oragia atĩrĩrĩ, niĩ nĩkĩ na nĩ ngeragia na nditheremaga. Ũguo nĩ amenya atĩ nĩ abatiĩ kũrutĩrwo igongona nĩgetha angĩkorwo he kaũndũ gekĩkire kwao ga kũmuoha, nĩgetha atuĩke wa kuohorwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũthiĩ tũgĩteithanagia na no ngũka o rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ tũkĩohoranaga, na nĩ njũĩ andũ nĩ megũteithĩka, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩheo na nĩ Ngai wĩrutĩire wĩra wake. Thengiũ mũno. No nyende tũrĩkĩrĩrie na ndagĩka igĩrĩ ũguo tũkĩhoe nĩgetha tũkiumagare. Mwĩroreri wakwa, reke tũthaithe Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũgerereire, na wĩtĩkanie hamwe na niĩ atĩ ũndũ ũrĩa ũragerera ũmũthĩ ndũkaũgerera rũciũ. Nĩ ndoka mbere yaku mũthĩnjĩri mwega ũrĩ tha, ngĩririkana mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, we wohetwo, we wĩna nduma, we wĩna matama, we wĩna kĩrumi gĩkĩ tũragĩgũbuataga gĩa tĩri, we wĩna mbara, we ũtarĩ na wĩra, we mũrwaru ũtaruma gĩtanda-inĩ, ona we wĩ harĩa ũrĩ ũtangĩhota nginya kuona mũndũ ũngĩgũteithũra, we ũtũraga ũmenekete, we ũtarĩ na kĩene, we ũtarĩ na maũndũ merũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arogũcenjeria mũtũrĩre na akuohore nduma-inĩ, na kuma ũmũthĩ ndakũrathimithi matu-inĩ. Ngai etĩkĩre gũkũiguĩra tha. Ndahoya Ithe witũ mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre Ithe witũ kũringa kĩama nĩgetha andũ aya mamenye wĩ Ngai, na kuma thaa ici na ndagĩka ici Baba ndetia roho waku mũtheru amataware, nĩ tondũ nĩ ũiguaga Ngai, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesũ ndahoya na ndetĩkia. Amen, amen, amen. Thengiũ mũno Reverend, na Ngai wa muoyo akũrathime. Wathiĩ kanitha-inĩ ngeithanĩria. Nĩ ngũmageithia. Na nĩ ndĩrona nĩ ngũgwĩta o rĩngĩ, nĩ tondũ niĩ nĩ nyendaga mũndũ ũroka haha agateithia andũ aya manjĩroragĩra, tondũ korwo mateithĩka othe, tũigue othe nĩ mohoretwo, na mũndũ o mũndũ akarutaga wĩira akaiga rĩu ndirĩ na kĩrumi kĩnũmĩrĩire, na nĩ ndigithũkanĩtio na ndĩra cia gwitũ, nĩ ndigithũkanĩtio na ndĩra cia mathĩna iria ciratũrĩra cibuataga. Ũndũ ũcio nĩguo ũngĩkenia ngoro yakwa. Nĩ ngũkena mũno. Na namba ĩyo ya thimũ mũndũ ahũra nĩ ekũnyita, no na inyuĩ twamwarika mũno. Na mĩcokere rĩngĩ o rita rĩmwe. Namba yakwa ya thimũ o rĩngĩ nĩ 0708 727 188, 0708 727 188, Reverend Marianne Wanjiru. Thengiũ mũno Reverend. Thengiũ mũno. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Ndakena mũno. Thengiũ mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ twatĩĩka mũno na twakena nĩ tondũ wa ũguo watwĩrorera. Nĩ njũĩ gwĩ ceceni nyingĩ no nĩ watua itua rĩa kwĩrorera Gĩkũyũ TV. Nawe Ngai wa muoyo arokũrathima na agũtigithũkanie na ndĩra cia kwanyu icio itũraga ikumaga thutha, nĩ tondũ nĩguo twahunjĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. No thiĩ kĩgongona-inĩ nĩgetha ũrutĩrwo igongona nĩgetha mũtũrĩre waku ũhũthe. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na rĩu ndĩrenda gwĩtĩkĩria aruna akwa nĩgetha makorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ. Niĩ na niĩ tũgacoka gũcemania nawe rĩngĩ gũkũ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Handũ-inĩ ha Eric Muturi na Ibrahim Mushiri, ngamacokeria ngatho nĩ tondũ wa kũruta wĩra mwega gũtigĩrĩra atĩ nĩ matuoya mbica njega na cia gũkinyĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Nĩmacokerie ngatho o rĩngĩ. Tuonane rũciũ, Ngai wa muoyo akũrathime, ũgĩe na Sunday njega. Thengiũ mũtungatĩri. Thengiũ mũno.